Rĩrĩ arĩmi a macani metereire kwamũkĩra marĩhi ma bonathi ya mwaka ũyũ, rĩu nĩ macakaĩte na kuga nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra riboti ya marĩhi ma bataraitha marĩa mekũrengwo na mbeca cia bonathi ciaingĩra. Maugĩte ona thengia wa gũkorwo thirikari nĩ yeranĩire kũheana marĩhi ma thaĩrĩra ma bataraitha, rĩu matanyĩtwo kũrĩha 3,500 harĩ o mũhuko wa bataraitha handũ ha 2,500 ta ũrĩa merĩtwo. Turenda tuthererio wega, ona thirikari okorwo ni president atwirira mbeca nĩ akinyĩrie indo mũrĩmi wa macani, tondũ mũrĩmi wa macani kũringana na ũrĩmi wothe wa bũrũri, mũrĩmi wa macani no ũtarĩ woneka agĩteithio na no ũtaragĩrĩrio mũno ũhoro wa gũteithĩrĩrio, ũhoro wa gũthiĩ na mbere. Na macani nĩ wĩra mũritũ mũno tũrutaga, tondũ macani ũheaga kuma na gũkũ thĩ. Matetetie bodi nene ya macani bũrũri-inĩ nĩyo Tea Board of Kenya kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo, makiuga nĩ ĩremetwo gũtetera mũrĩmi wa macani, na handũ-inĩ hau ĩkambia kũingĩrĩra mũramatĩre wa matinga ona thengia wa gũkorwo arĩmi mathurĩte arũgamĩrĩri a matinga maya. Maũndũ ma arĩmi magĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ arĩmi, tondũ nĩwe answerable kũrĩ arĩmi. Mũndũ wa Tea Board of Kenya kono ũririkane athurirwo wa kũrora interest ya mũrĩmi, arore kana mũrĩmi nĩ arahinyĩrĩrio nĩ KTDA kana nĩ arahinyĩrĩrio nĩ madirector. Gũtirĩ handũ tugĩte ithuĩ tũtirenda mũrĩmi atuĩke director tuthurĩte atuĩke mũndũ director wa subsidiary. Oho makĩenda thirikari ĩingĩrĩre nĩguo mateithĩke kumana na mũtambo wa gũthondeka thitima wa Metumi ũrĩa ũrĩ rungu rwa matinga ma zoni ĩno, makiuga marĩ ta arĩmi nĩo marengirwo mbeca cia kũwaka, ona thengia wa gũkorwo nĩ wendagĩria rũhonge rwa Kenya Power thitima, gũtirĩ umithio monaga ta arĩmi. Ithuĩ matinga ma zone 3 nĩ twarengirwo mbeca mĩaka 4 cia Metumi hydropower. Mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Mũrĩmi wa macani ndarĩ ona certificate, mũrĩmi wa macani ndarĩ ona dividend. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.